Nĩ gĩkeno kĩa mũciari o wothe kuona mwana wake akĩraha wega ũrĩa amwĩkĩire. Ciana ici igĩcokeria ikundi iria inyitanĩte cia atumia na kũmetĩka mbu yao ya minyamarĩko. Now because of this organization we have been able to know ourselves as girls. We have realized we have the right to know ourselves and to defend ourselves. We have gotten our self-esteem up. Makĩria ma ciana cia airĩtu 250 kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mĩcinda, Mũng'etho, Karago-inĩ, Kwanjora, Mũtang'a, Kĩmarũ, Ritaya na Gĩthũngũcũ nĩo maragunĩkire na tauro cia ũtheru. Oho atumia ene gĩkundi gĩkĩ kĩa For Mama Initiative nĩ maraunanĩire njũng'wa na airĩtu aya na kũmahe mataro kuona nĩ makoretwo makenyarirwo kĩmwĩrĩ na kũrigwo nĩ wa gwĩka thutha ũcio. We have talked about empowering the girl child. We have talked about building their self-confidence. We have talked about transition from being young girls to young adults. And we have talked about their education, and we've talked even about their challenges, the challenges they are facing when they are here and as they go to school. As the members of For Mama Initiative, we are here to help every child in the community. Arimũ a thukuru iria kĩama gĩkĩ kĩng'etirie nĩ macoketie ngatho na oho kuga mwana wa kahĩĩ aririkanwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Wangari wa Mwangi. Thank you.